Ũtũkĩrera akumenyage ũrarĩra mũthuri wa mũndũ no karĩra baba wa twana anga nĩma. Ũkanyina wa irimũ ũgeithanie ũkogeithia andũ tũcoke tũcokerie MC. Mwathani agocwo. Rĩu rĩ Samido tarora kũrĩa meke ũguo harora na gũkũ meke ũguo harora na gũkũ meke ũguo ahunjia matigethi Samido aya. Rĩu rĩ ndĩrona kanitha Samido nĩ njĩtagwo MC Cege baba witũ nĩ Ngarĩ mami nĩ baba nĩ Ndũng'ũ hau ndakonfuse hau nĩ ndarĩa mũkwa na wĩ karibu nĩ ũyũ nĩ witũ is my cousin na nĩ anko ya the late arĩa matamũĩ metagwo Mũcoki na kĩona Mũcoki Mũcoki ta makano arĩ hĩndĩ waku rĩu ndĩrenda kĩwanja ndagĩka ithatũ nĩ kũrĩki ngũrĩkani hau Ngai nake ũguo nĩwe no tũre nĩ na aya angĩ othe me haha nĩngũgũte ndikũmatanja nĩ ũndũ wa ikĩro itiganĩte. Karibu sana. Mũrĩega inyuothe Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Niĩ njĩtagwo Mũcoki na ndĩ mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Mwathani. Jeff nĩ my nephew na gũtuĩka tũrarangagia nake na thimũ maita maingĩ na tugaga wendo wa Ngai ndũkararagio ithe tiguo ũguo twĩhe hinya rĩu hena andũ matageithanĩtie haha arata aitũ a kuma Naikuru rĩu ndĩkĩmahe kanya o mũndũ agwete rĩtwa rĩake tũkwambia na nĩgetha tũcokie ũhoro kwĩ MC. Mũrĩega inyuothe a marĩtwa nyumbĩte ndĩ mũthigari. Oh, njĩtagwo Ndũng'ũ Steven ndutagĩra wĩra Naikuru ndĩ mũthigari no tumĩte Njororoko kĩmwe na Samido. Thank you. Gũkũ nginya mũcinga wakwa ũgitĩri wa igũrũ. Haya rĩu rĩ haha ũndũ ndĩrenda twĩke no gũkaribisha senator kana nĩwe wambaga na rwĩmbo rũmwe andũ aya matingĩikara thĩ ũtaonete wĩra wa ma tondũ rĩ nĩ rwĩmbo rũmwe ũcoke rĩu tũkaribicĩra senator warĩkia tũkaribicĩra senator senator atwarĩre senator arĩkia njokerie ngũga ngĩngũrĩa tũgwĩka na ngũkũ nĩ yambia gũtherũka. Ndĩrohĩtĩkũ ũtũkĩrera akumenyage ũrarĩra mũthuri wa mũndũ no karĩra baba wa twana anga nĩma. Ũkanyina wa irimũ ũgeithanie ũkogeithia andũ tũcoke tũcokerie MC. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo. Ngeithiai ũguo rĩera-inĩ. Niĩ njĩtagwo Karen Njeri na ũguo mwaigua ndĩ senator wa bũrũri ũyũ na mũthenya wa ũmũthĩ ndĩranyitanĩra na inyuĩ mũthenya ũyũ wa ihoru na tũtigũkararia Ngai o ũguo Samido auga tondũ maandĩko ma Ngai maugaga nĩ njũĩ mĩbango ĩrĩa ndĩnayo maisha-inĩ maku. Jeremiah 29, for I know the plans I have for you. Koguo Ũguo noguo Ngai arabangĩte na twathiĩ igũrũ nĩ tũgacemania nake na kũu gũtikoragwo na ihoru, gũtikoragwo na ruo kũu athiĩ. Koguo Ngai nĩ amũhurũkia na nĩ tũgwĩtĩkĩra nĩguo. Thengiũ mũno na Ngai amũrathime. MC niko hapa rĩu Samido Samido kũina nĩkĩ tondũ ndaigua ama nĩ ma wakira. Rĩu nĩ ngũkũhete ndagĩka igĩrĩ mũhunjia nĩ egũtũtĩkĩrĩtie mwambe ũmagũithie nĩgetha rũciũ akona wĩra wa kũruta kũmahoera. Rĩu rĩ ndwambe ũke iringe rĩmwe tu maiganĩre tu. Ihoya rĩa Samido, ihoya rĩa Samido nĩrĩo rĩetirwo nginya nĩ Sister Ann. Karibu tafadhali kwa heshima zote. Tukuinua guo na kanua ũrĩa twainaga tene Sunday school tondũ system ĩyo ndona nĩ ĩratũgũithia kidogo. Rĩrĩ nĩ ihoya rĩakwa kwĩ Ngai ũrĩa wombire thĩ ĩno na igũrũ, ona ũngĩkanyima ũtonga mũingĩ harĩ indo itangĩenda ikaga gwakwa. Ndũkananyime gĩa kũrĩa Ngai ya kwĩhumba na gũtuga ageni, na ona weka ũguo Ngai wakwa ndũkanareke ngariganĩrwo, ndũkanareke ngariganĩrwo, ndũkanaherithie ciana ciakwa hihi nĩ mahĩtia ndanahĩtia, ndĩmonagio njĩra nũngĩrĩru ikanagwo na gĩtĩ ta Eli. Ndũkananyime gĩa kũrĩa Ngai gĩa kwĩhumba na gũtuga ageni, na ona weka ũguo Ngai wakwa ndũkanareke ngariganĩrwo, ndũkanareke ngariganĩrwo. Ndahoya favor ta Daudi mĩaka yakwa kamawaramie, ũtongoria umaga kũrĩ we, ndahoya gwaku ure ta mbura. Ndũkananyime gĩa kũrĩa Ngai gĩa kwĩhumba na gũtuga ageni, na ona weka ũguo Ngai wakwa ndũkanareke ngariganĩrwo, ndũkanareke ngariganĩrwo, ndũkanatũime gĩa kũrĩa Ngai gĩa kwĩhumba na gũtuga ageni, na ona weka ũguo Ngai wakwa ndũkanareke ngariganĩrwo, ndathiĩ ndũkanareke ngariganĩrwo. Appreciate Samido. Rĩu nĩ from rĩu ti harĩa harĩhagwo rĩu haha he haha maitho maku namo no kũrora na kũigua. Thank you so much Samido kwa kufika mkiwa na brother Sister Ann, waimbaji wote wa hapa kwetu na mbali. Tumeshukuru ũcio nake no wa Ngai tondũ tũrĩ hamwe haha ĩĩ no mũrata ĩĩ maũndũ maikarĩte ũguo. Senator, tunashukuru kwa kufika kwako. God bless you mightily. By andũ aya mauma serious gũgweterera tondũ waikaikara MC Samido ndegũkaga, MC Samido ndegũkaga, nĩ wekaga nĩ gũka igongona nĩ rĩagema. Bishop nao me harĩa ndĩrona harĩa mbere ũrĩa hahana rũri rũu rũthingu rĩu harĩa nĩ kabisa, nawe wĩ gũkũ mwena ũyũ ũngĩ mwena wa ĩ ũyũ ũngĩ. Twarĩkia rĩu haha nĩ tũkũgayana pastor ithuĩ a mwena ũyũ tuohere we nawe na mwena ũcio ũngĩ. Rĩu ndani ndĩkĩtie ndenda rĩu tũthomerwo eulogy na eulogy tũgũthoma igĩrĩ, twathoma ya gĩthũngũ nĩ ũndũ wa school going na gĩkũyũ nĩ ũndũ wa ngumbarũ going. Ndiũĩ kana cukuru na ngumbarũ nĩ imwe, ndiũĩ hau hau ndiũĩ kana cukuru ngumbarũ nĩ imwe. Rĩu ndĩratambũrĩrwo nĩ wa gĩthũngũ ũrĩa ũgũtũthomera etagwo Charles Kamau. Ũcio gĩthũngũ nĩ oĩ nĩ ũndũ wĩna tũnyamũ tũrĩa twĩtagwo digiri bunda, no koti ya gĩthũngũ no agĩthomire agĩthoma kũu kũngĩ. Ko tũthomere eulogy ya mwathi na gĩthũngũ nĩgetha tũthiĩ na hau hangĩ na mbere. Rĩu haha ndĩrenda rĩu Timu yakwa yũke haha, timu yakwa nĩ ũromenya ya ndwana maratathi maya mekũgaywo na onda ĩno na thikiri. Okay, meko mũhunjia ũka, mũhunjia ũyũ ũmwe ĩĩ. Haya, twĩna rũitha, acio acio nĩ andũ a hakwa hakuhĩ mũno, acio nĩ andũ me marĩtwa. Mũhunjia, he mũndũ ũnjĩtagwo mũhunjia, ĩĩ, mũndũ ũnjĩtaga mũhunjia, ũkai ũkai ndĩmwĩre tũgwĩka, tondũ he mũndũ tũtangĩtũma akahe Samido eulogy, no rĩu ndona tũtũmĩte mũndũ ta ũyũ ũguo ahana haha mbere, Samido nĩ ekũigua guoya. Rĩu ng'ano ici oiria, oyai mũgayane mũndũ kona yake, we ũgũthiĩ hau table, ũcio hau na ũcio ũngĩ na hau, rĩu mwĩbangei.